Aikari a matura ma Kagumo Kiamaina na Gathuthuma gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga gatagati makoretwo metereire kurikira kwa waki wa barabara ino niguo kugacithia mihango ya ukui mwena uyu. Agithurima mihango ino mubunge wa Kirinyaga gatagati Gacoki Gitari augite riu mihango ino ni iratwarithio na mbere na njira njega na mbeca ciothe ni irikitie kurekererio niguo muingi wa matura maya ugunike. Na murona barabara iyo turathondeka ria njega koguo reke tutindike wira ithuĩ tutikwambiria maundu mothe ti thaa ici tukwamba kuruta wira ni ndona miaka ĩrĩa ĩtano twaveirwo ni andu a Kirinyaga Central ĩtĩkĩthirĩte maundu mau mangĩ nĩtũgacoka gwĩciria thutha-inĩ wa ũhoro na nyende kuga atĩrĩrĩ arĩa maranegena magĩtũrumaga ta merĩgĩte kũnduma ta kana kanini mũthenya wa Sunday niĩ ndingĩmũcokeria nĩ ũndũ njĩtĩkĩtie twamberia kũrumana ũguo nĩ ciana citũ tũrathomithia maũndũ ma irumi. Ihinda-inĩ rĩu Gĩtari agĩkũmithia ũteti wa irumi gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩra na kũhingia marĩa merĩire mũingĩ wa bũrũri. Tũrore kũrĩa twarĩire njĩra tũrore rĩrĩ kinya ciana citũ macukuru maitũ gũtũmi ici ĩkĩrĩme Mount Kenya thukuru iria inũkĩtwo nyingĩ kĩmera gĩkĩ nĩ cia mwena wa kĩrĩma nĩ ũndũ tuonie ciana citũ gwakagia mĩaki na cirathiĩ gwĩka kinya experiment cukuru ikamberia gũcina ciana iria ingĩ njuge tũmenye barĩa twarĩire mũtaro na ndĩngiuga atĩrĩrĩ andũ aitũ arĩa maraigua rũthiomi rũrũ tũtikarũe mbara ciene tũrore maũndũ ma maendeleo. Ũteti wa kũgayanio gwa gĩcigo kia Mount Kenya ũgĩkũmithio na njĩra nene Gĩtari akiuga kĩrĩma nĩ kĩmwe na nĩ kĩnyitanĩte. East ĩkoragwo na Embu, Meru na Tharaka nayo West yambĩrĩirie Kirinyaga Vale Rupingas ĩkathi na gũkũ Nyeri ĩkathi na kũu koguo boundary ici itacenjetio rĩ tũtige gwĩkĩra boundary ingĩ gũtarĩ na ngauga atĩrĩrĩ tũtigwĩtĩkĩra kũgayanio na mĩcingi ya East na West na nĩndĩraiguire Deputy President akiuga maũndũ ti moru. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.